Andũ mũgwanja gũkua mutino-inĩ wa barabara mwena wa Sultan Hamud ona thengia rũhonge rwa NTSA gũthingatithia birigiceni barabara-inĩ. Atongoria NASA kuga matiramakio nĩ mĩkana ya munene wa watho na gũthing'ĩrĩria no megũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kwĩhĩtithia Raila Odinga. Mimi nawaambia yao ya kwamba hasira ya wananchi haitapoa. Muthuri wa miaka 90 kuria mwihito wa kihiko na mwendu wake wa miaka 87 kaunti-ini ya Nyeri. Na nyitanira na Ngugi wa Gatua gikumenyithia ciĩgiĩ ngurunga cia Shimoni kuria ngombo ciigagwo mbere ya ciendetio mabũrũri ma nanja. Imeitwa Shimoni kwa sababu ya pango kama hili.